Kuringana na mwanake wake Stanley Maina, ithe akoretwo agithinio ni mwiri kwa ihinda iraya na family yake igakorwo na murigo munene wa kurugamirira marihi ma thibitari. Mubunge uyu wa tene wa Kieni akoretwo agithinio ni mwiri na gukoma thibitari na ona ihinda-ini rimwe kwa ihinda ria mieri 3 akirigitirwo wodi-ini ya kurigita arwaru aria mari hatikaini, undu uria watumire marihi make kuyumbanirira na family kuremwo ni kuriha. Ni undu wa gukorwo ati ari mubunge tamu imwe ndari na kiria any benefit kana pension no NHIF ni tu akirihaga uria ikirihagwo ni andu aria angi no yo ni agikinyire handu igithira. Mubunge wa Kieni Kanini Kega ni anyitanire na family ya Warugongo kuhoya uteithio kuma kuri ya Kenya. Ni cia rume ikoragwo ire igoti ni wega kuga maundu maria andu marathiera. Uyu no example kuri aingi muno tui mari na ma challenges maingi muno tondu kuma mauma wira uria turutaga wa muingi muheshimiwa ndandikagwo ringi tondu gutiki mundu ngiandika muheshimiwa tondu andu mathondekaga riria mundu ari muheshimiwa maundu mothe makoragwo mari mega. Family no irabanga igongona ria gucaria makiria ma ciringi milioni 15 kuhotithia kurigitwo kwa ithe. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.